Ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyiti ogeni oro ringi na nigetha tukorwo tugigitiritania thiini wa ikereka riri twakiingira thiini wario tugithi na mbere na kugariurana na maria mekireirwo uritu ngatheti-ini citu thiini wa njuki muhugairwa twina kijana wa mwalimu Zack Rucini ruru rwa mothe Zack Ngugi na tugukorwo tugigitirithania thiini wa ithaa riri riothe tukimurika maria mekireirwo uritu ndona maundu ni maingi muno makiria tukorwo tukiohegania tukorwo tugikomenyithia uria bururi ukihana na ukorwo kiri na umenyo wa maundu macio mothe atari kuria mari ugu kijana wa mwalimu bengo nyiti ogeni kwirwo atia ndire na urunie umuthe ndonaria thimo umuthe dinaria thimo na ndu Maina riu baba wanyu ri ni ndikire Maina ni mwethaga wa mbare ya gathiru nethaga magaithike othe nethaga na especially mbare ya gathiru mwethaga ni egukoma atoe ni atia kugia ndahikio rucio gugikia ri umukore nginya ni iheire ndukiuka kwa mwethaga utare na kanyamu atongaga no actually uko muharu ri etha mwethaga mutwarane niguo oto gwitongera mundu wothe utwarana na mwethaga maundu make ni magiraga kabisa yes ugwata mutari atia ndire na urunie na ngurehere ngeithi kama wa Texas kinyozi haria 87 mena wa iri mukoligi wake marjirire ngugeithie muno na wanyoike wa kungu nirakugeithirie ndakurie hindi twari nake haria nderi na akiri kuria Kameme riu ni agicokire na no arakirora maundu mwena ucio na no ageithio no aruhiu
wa kuria Naivasha haria Kinamba ndamugeithia muno White House haria White House turugire turathie ni turathie White House no muhanga turi curura mbaru handu hau ini na kugu ni kuri urugari gutihana guku ku gutihana guku ni andu hakinya ni mbaru ri rugani cia ndungiremwo ni kirikaniro kiu riu hau no anjokia kirikaniro hau ndungiremwo ni uthomangite vasi cigana no kona ni wega icio ina itingithukia mundu tiga ngwiciria ni kuria mundu aria muno ona he mundu wanjirire atiriri korwo ni nase aria mathondekanaga na diet tiga dawa agagikwira atiriri murimu uyu waku ri no uhote kuria wega na murimu uyu unyihanyihe akinjira uhoro wa kuria starch nyingi ri ni urehaga thina kuri andu aingi koguo he diet iho ciitagwo ketogenic diet ciho cina matunda na greens na proteins grains especially no cereals koguo mundu ena duka ya cereals amenye ni araruta wira mwega kuu nikuo turorete tondu andu ni maracenjia diet ni undu wa maundu ma health na he njiriga gukwira atiriri thaa ici ndiciragia nginya kuria makanitha-ini ri andu ni magiriirwo gukaheanwo ndagika ta 40 cia kurutanwo uhoro wa health mirire na health yothe korwo social mental tondu kwina maundu ma mental health maingi muno ni urona ciiko ciho irekeka nginya onawe ukona maundu macio ti mega na mirire ri ni hega tondu tungirora mirimu iria yongererekeire nginya gicigo kia Mount Kenya ri ni mingi ni mingi muno na ingi ni mirire iria tura mirire ona ni twiragwo kiria waria nikio gigutumaga kiria gitumaga wikare uria wikarite na namba igiri ni wega gu prevent no twerago prevention is better than cure and an apple a day keeps the doctor away koguo madagitari riu ni magirirwo manjiririe programs cia gu prevent matige tu guthondeka andu marwara no manjie kuhe andu atiriri niguo tungirigiriria to tariu ngirora facilities citu ni overwhelmed NHIF ni overwhelmed UHC iria twakiambiriirie tiga ni ndironire president akiuga ni kumitwarithia na mbere ni yakwamire uguo ni kuga atiriri ni twikaga maundu ni turahuthira mbeca nyingi muno na uhoro wa health kana uhoro wa urigiti gukira uria twagirirwo yani percentages ni ithiete iguru muno na ni kundu guothe tondu nginya ciana nini ri ni iragia na mirimu iria yagiagwo ni andu makura ciana nini ni iraciarwo na mirimu iria yagiagwo ni andu makura no na riu tondu ciana nini no cihote kumenyerio kuria wega ri ndui mundu mukuru nake akirio na rungathio rwake no aremwo ni gucenjia no mundu munini ni ukuhota kumuculture no muonie njira no mumente kabisa koguo haha riu makanitha ahunjia riu mukihunjia mukiaria cia matuini ona guku thi ni tubatarite health koguo mukaheana ihinda rikario uhoro wa health to uria kuheanagwo ihinda ria mentorship uria kuheanagwo ihinda ria kwira andu aya nini mugatuika kina future uria hana hau tondu hau ndihendete tondu andu aingiri matiakirehe na ni meguthikiriria prevention is always better than cure kabisa no wega ni wira witu ithuothe na nigetha mundu kandu kane kore guku wiki we na wewe no menyo uria ungiteithia mundu tigae gukira naguo etikira kutambia nigetha uteithia andu tukingira thini wa ngatheti-ini citu ndenda gukumenyithia kana gukuririkania tu ati ndina ciringi ngiri 300 ni mbeca iria ngukunengereria kana nonsense gukune tukinyikiriria kireka riri ria thaa imwe ni kwitukira 570 3131 account ni mwandike kiugo jaza ikira 99 na nigetha wihotanire ciringi ngiri 300 pay bill number 570 3131 account ni mwandike kiugo jaza ikira ciringi 99 na nigetha hatari nganja ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi ngiri 300 ndagika 30 ciukite ni ugukorwo wina kanya kau kana wina mweke ucio ugukorwo kinukia besha ithendi thegethi imang'otore besha njega tukire thini wa ngatheti-ini citu tukwambire na ngatheti ya People Daily twambire na riboti ino njega we haria ngatheti ya People Daily karatathi ka haria kienda biuri karatathi ka mbere ni urona kurani na Boston Marathon na ndronire
nä tå rekire wega må no makä arä tå Evans Chebet Evans Chebet rä ndakä rä namba ĩmwe na rä u nä wakä na Helen ndagä ka ciake 2558 na Helen Obiri mathaa merĩ nĩ mathaa merĩ na ndagĩka ithano na second 58 na 58 nake mũirĩtu Obiri ndagĩka 2 na 21 na second 38 alafu Evans rĩ ndũĩ nĩwe wawinĩte wengĩ rĩu aracitwarithirie Inaro koguo nĩ gũtetera taitũ ĩyo ĩngĩ yake gũtetera taitũ ĩyo ĩngĩ na aragĩũka ahĩtũkĩte nayo na reke ngwĩre nĩ andũ aya ona ti gũgĩtwarwo nĩ thirikari Boston Marathon nĩ kwĩrũgamĩrĩra na wagĩthiĩ nĩ ũronire egũka na milioni 20 wa break world record ũkongerera ingĩ 6 no ndengere no Mukuru wa Nyagathanga nari ko ni twatengeraga ina haria hitu gakuyu haria mukuru wa Nyagathanga na twera gututengera thukuru tukoiga turi arwaru no mathako to gutengera no milioni uga mtu cigana 26 already no kuneo na ndora kugo wahota gukinya guku cinga ingĩ ciĩbote nĩ ũndũ wa ndora kiri iguru muno ũrĩa iguru no rĩu by the way o hau tukiaria ũhoro wa Obiri na Evans rĩ gutengera to kuo mathako no onire kimwana kirahota chess ona ndati ndũĩ nĩ yanahũrwo na andũ makaheo iheo ona no gũkĩrĩ game ingĩ cia metha-inĩ table tennis you know no ithakagwo koguo mathako nĩ maingĩ no harĩa tũĩ mũbira na gũtengera iheo ici ciana akĩigie kaũndũ yuko millionaire muthenya ũmwe twĩ explore maũndũ si expensive hanini rĩ nĩ marageria kũrora competencies nĩ ndĩmonete makĩgeria nginya maũndũ ma music rĩu ti ũhoro tu wa Arsenal na Man U maũndũ mangĩ maingĩ ũka explore na tukĩmũrĩka mahenya maya rĩ Kipchoge kai kũrathire atĩa Kipchoge ndũĩ wainaga nĩ eroragĩra nĩguo rĩu koguo gũtirĩ rumaga kerĩ namba ithatũ namba ithatũ bado no arageretie no nĩ tuge atĩrĩrĩ to mũhaka akĩhote hingo ciothe rĩu matukũ no mathiĩte ta rĩu mũndũ ta Teregati thaa ici ũngĩmwĩra mũteng'ere tuge ihenya rĩrĩ ũrauga rĩu tũteng'ere kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga kũrĩa gwitũ gĩkira rĩ tũngĩteng'era na Teregati rĩ mũira nginye ha mũthuri ũgwĩtwo wa mũmũrĩ wenda kĩrĩ kũrĩa kwa kabaci athiĩte gũthiĩ bado no ekũnjinda wanyita no ndangĩthiĩ rĩu professional tondũ rĩu mĩaka matukũ mwĩrĩ koguo kĩmwana gĩkĩ kĩrĩ kĩa mĩaka 34 rĩu rĩ na waya maroka rĩ kamwana kanini atĩa Ngai na waya maroka rĩ kagora ndio haha ngĩcietha na gokaga kũhĩtũkĩte gateng'erete goka gathiĩte goka na mbeca rĩu no ndigete baba ndũĩ ona rĩu aya mathakaga mũbira mũndũ nĩ hinya mũno wone mũndũ wa mĩaka 40 hĩndĩ ĩyo rĩ Harandi matigiũkire mena mĩaka 14 na 17 na nĩ anjĩrĩirie gũscore arateng'era na mũbira nginya ũkamwaga rĩu ona Messi matikĩrorete kũritaya na ũmũrorete ũrĩa marorete kũritaya CR7 tondũ o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ Cristiano ũcio marorete kũritaya rĩu nĩ maritaye matige nĩ Mbappe kana retagwo gũtirĩ rumaga kerĩ rĩu Mbappe tio makĩrĩ rĩu acio nĩo marauga nĩkĩo tũrendaga World Cup ĩthimwe ĩno nĩgetha Njambe we kĩritaye nĩgetha ritaye na gĩtĩo no rĩu namo maũndũ ti mothe matwaranaga ũrĩa mũndũ arenda wendi wa ngoro rĩ naguo ndũĩ tiguo mũbango wa Ngai rĩu maũndũ mangĩ kana ona fate you know fate luck nĩ ithiaga rĩngĩ ikoranwo ta rĩu kwĩ timu citakwĩrĩbaire kũingĩra World Cup timu nene mũno na ciarĩ na athaki ega na cigĩkora itirĩ kuo na Africa tũgĩkora twĩna timu ta ithano Kenya ona ndigwĩciria nĩ tũgĩqualifyaga ona ĩno ya Eastern Central Africa niĩ Maina hakwa rĩ ngũgĩthiĩ akahũra mũbira nĩona kana nĩagakũra Kenya ũkombo-inĩ no by the way tũngĩkĩrĩrwo hanini rĩ maya maũndũ mangĩ ti impossible
o uria tugaga gutiri kindu impossible thiini wa thi maundu maya ti impossible no ku manage no tariu ri turanie nawe na ni wega gucoka hau ni undu wa andu aria maratwirorera na especially ciana iria iratwirorera ri ungierirwo wi kuria mukuru wa Nyagathanga mugithambira na hau uguo na haria mathioya ri wirwo ni ugaikarira giti kiu tondu TV ciakiri kuo ri ndui ungionire ta urahenio ngire mundu arote ringi ungirire mundu akome arote ringi so some of these things ni kwiyitikia sure ini na self discipline yes na ndugagikue ngoro no koti gutengera kaundu kau gikaga geke na njira ina withiranu onako no gagatuma muthenya umwe ririkanwo na urire maciaro mako ndina twingire thiini wa ngathiti ro iyo karatathi kana namba imwe ati first step set stage for talks na riu ni miario gatakati ka Azimio na Kenya Kwanza iguru rigie ino retwo bipartisan ni kuria thiini wa bunge ya bururi miario ria igukorwo ikire hamwe atongoria kuma miaho yo eri na muno makiria marongoreirie gukorwo makiaririria cigie kamiti ya IEBC na nikio turakirwo ati mundu gwitwo Icung'wa ni arikite gukiandika marua na kumenyithia mundu gwitwo speaker iguru rigie itanya riri na nigetha mieri no ikorwo ikiambiriria na tukorwo tugikimenya kuria tugukiumanirira na ndeto eno riu ri ni mekire wega ni kwaraniria ngwire kwi andu madinayaga makauga andu aya ari matiekire handshake kuguo ti handshake to kuingira thirikari-ini ya mbere ria gitagwo cooperation iyo ingi yuka APPG iyo ingi yuka gituika nusu mkate na iyo ingi retwo handshake riu nawe no bipartisan ri no kuga andu ni marakate ni mararaniria na ni wega kwaraniria tondu tutingi afford maandamano na economy no na tutingi afford uria Gachagua maugaga guti kwaranirio na economy no na ni wega tondu majority leader ni arandikire riu ni kuga undu uria weranirwo ni ugwikika ri ni wanjiriria gwikika that is the beauty of it ati ni tweranire ni tukwaria the beginning of it ni kwandikira speaker ati riu kamiti iria yathurirwo ya andu mugwanja mwena wa Azimio na andu mugwanja mwena wa Kenya Kwanza riu ni tuguikara thi na ni tukunanira Njung'wa na ni tugate na ni tukwaria maundu maria mukwaria ona mutatwirite ri ni turakena tondu ni kurekate ni kurario no ni arakiugire undu wa mbere ni kwaria uhoro wa kamiti ya ithurano koguo he panel ya ba guthondekwo ya guthii guthura kana guthii gwikithia interview nigetha gukioneke chairman na kuoneke commissioners atandatu na koguo riu ikorwo ina andu kana andu othe mahucicwo na haha niho ndimeraga atiriri uhoro wa atumia na andu ethiri wikirirwo muno tondu arume ni madominatete maundu muno ungirora nginya positions iria iraheanwo arume ni waingi nima nginya guria cabinet wathii parastatals-ini wathii nginya othuri matikire maraheana ma ambassador ona riria mariheana ona ungirora list tariu ya CAS ugukora arume ni waingi riu ri andu anyinyi andu ethi ni na ne waingi na atumia urakora no atumia anini maheo itiriku ici na andu aya ni uturauga atiriri ni uturahe leadership na to kumekira affirmative action ni kumahe to ni marahota atumia ni monanitie ni mahotaga gutongoria andu ethi ni monanitie ni mahotaga gutongoria na mena ideas cingitwara bururi uyu na mbere koguo ona gukiario miario eno ri ona gugithio ai mundu mwithi chairman ndutikuga matingihota o uguo aria mari hau mbere mahotire ri tondu ana mundu ta Isaac Asanda akiri mukuru muno ri tutigie na mundu wi under 35 atutongorerie tondu agututereba thiini wa nduyo na mundu ni agitaragwo nduyo na tene wonaga athamaki amwe matuika mena miaka 9 miaka 7 ungithoma ibuku ria Chronicles ni ukuona na athamaki miaka 7 magataragwo miaka 9 magataragwo na kwi macokagia ruriri mukaro njira na makera ngai riu ni twetikira ni turahititie na ni tukwenda riu ningi uturathimire njira iriku njira iria ukwenda tugerere koguo ri ni kuhotekakaga na andu ethi no matongorie na atumia no matongorie na maneka uguo maheo opportunities kabisa na he handu twaugaga atiriri kaundu gaka ga kuhingura safari akiriko kahuthu muno koguo majority leader undu uria muritu ni guthondeka panel ya IEBC na kwaria uhoro wa mutu
tondu mutu ona ndugukigwa narua tutarimite guo ni muikuruku kwaria ma no nigetha ukinye igana ri hari ona gatina nima ona maguta nigetha magwe uria tungienda ri hari ona gathabari sava ugukihingura haya akiri utangathiti ino guo twahingura ni tukumirona ino ya Salvador na Daily Nation yenga ni ikireire muno ni tukuho tukihutia ndeto yo nigetha tondu tuhutie report ino ikatathi kana namba 5 igie aria marakuruhanio na mathitima thogora mathitima ino itagwo independent power producers na kora gituka kiraitu ni mwe waria mamurikania kana makuruhanitio na ndeto igie kambuni iri irakuruhania gukorwo ikiendia thitima goro muno makiria na turakirwo ginya na PSs maria makire hau kavere ne mwaria mathite na mbere na gwikuruhanio na kambuni ici na iria gutuikaga ati ciendagiria Kenya Power thitima ya goro muno na Kenya Power murigo ucio magoka magatuigirira uguo ku na ni igeria ni kamiti ya Senate irathi na mbere na gukinya bara igie mahinya kana energy gukorwo ikigeria tongoragio ni Senator wa Home wa Matiga irakoragwo igikihunga mahuri kire gikorwo githie na mbere kuria gwa thitima ati kwino ya mwandiki waku gwitwo Otieno ri rimwe mundu amithoma ukaigwa we heartbroken ati nenda kuga bururi uyu ni uri uria kweragwo state capture ati kwina andu aria matuikaga ni wene bururi uria no waugaga kwina wananichi na wenyenchi it is very heartbreaking ati unity imwe irendio ciringi 25 riria Kengen mamendagia ciringi 5 nurona na tu umirihaga wende kana ndwende umihũthire kana ndumihũthire tariu nurona thitima uria irekirirwo mundu uria huthagira unity makiria maigana rimwe na hau niho andu aingi mari itwarie ma middle class yothe ri makiria ma unity gana rimwe urenderio ciringi 31 na makiria nduge ni ciringi 32 nigetha mundu uria uhuthagira unity less than igana rimwe ri akenderio ciringi 21 angi 25 no anyita ku ni kuhinyiriria andu na njira nene tondu riri ungigura indo cie nyingi ri na andu aria turutaga biacara ri twirane ma mundu angiuka hariwe ona gutuike ni nyeni uramwenderia mugunda kana ni mboga kana ni karati ri uria wagura nyingi niwe wendagirio raithi kana ni uria wagura tunini uria wagura nyingi niwe otinagirio bei akagura raithi no ru Kenya Power mareka opposite we wahuthira tunini urahura mbeca nini kuguo ri maraturia left right and center ucoke wigue maritwa maria maragwetwo mandu aria mbeca icio irathi mihuko yao ri ukaigua very sad ati bururi uyu riu ni kuri andu aria maugaga aya ngiri tu spectators twirorere twatwikire eroreri haya ucoke wigue agenda ikirwo atiriri na no cikiragwo ati ni turenda bururi uyu ri ugie na manufacturing nigetha twandike mbeu njithi ukandika ri mbeu njithi na unit ya thitima kiumaga ciringi 32 no ku manufacture niki ukoriendagia ikombe icio na toothpick icio mbeca cigana na ngwaci icio watua crisps na ki uriciendagia mbeca cigana nigetha wone baita na uhote kwandika mundu uyu mbeu njithi uguo kindu kiria twagirire no ko tukiaririria if we want to industrialize I can't turenda ku manufacture uhoro wa thitima no muhako roro na ya independent power producers ya gekonio manarehe thina ri tungikigura thitima yes tumeheria hau ni tumeheria Ethiopia no matwenderie thitima Uganda ona mana twenderia ti ati ni hindi mekwambia ona no tu explore option ya nuclear tukire na partners mangi tuteithia andu marageikia satellite ni ragithire ri ni kumini technology iria twinayo na mitwe iria twinayo no tuhote gwiciria maundu mangi tuteithia uhoro wa power tuthie gutura handu hamwe tuturaga riumiriro ta na to muhakeru engikirutwo njui-ini iria ingi tutari twa explore Kenya kwi njui nyingi muno na kuri na mbia to turare go igoti muno koguo ni ma explore njira yes maundu maria megutuma thitima yuke ciringi 15 nigetha mundu ahote ku manufacture na wendie kindu kiu na kigurike gite kuhurwo ni indo iria iroima na nja haya riu ri karatathi kana namba 12 reke tobe tuinikiririe na kotondu na reka ciakwa ni thiu muno nigetha tumurike ngathiti ndwe kurakiri na mathina kuria JKIA ihedege ndironire ikwamite ranwi-ini riu turakirwo atiriri riu motungata ni magicokereirie kuma hwaii
thutha wa githina kiu gukorwo gigitangikirwo ndege no yathi yako ni yakuria Singapore ni kago Singapore Airline no riu ri igithie gutika off iraremwo iracoka tondu engine imwe ni irageire na thina irahia na iracina maguru riu irahoyagirirwo maguru igikirwo nigetha igikuru ndui tari na maguru ndugikuru ndithie no ni marekire wega ni undu wa kumieheria na ku resume normal operations na ni wega kumenya ati no tura operate ona korwo KQ no iragithondeka hathara ri ni wega kumenya ati andu aya angi ni maroka tondu to KQ ikihuthagira JKIA no ruri no ni ukuona bado no turi na makinya tutigarite guthie gukinyukia ni tondu nona tariu ati ndege yathukira hau maundu mathongoma na muthenya mugima JKIA yarugama kurugama ki kwi ideas cia nokai na mutua Alfred murata witu anaikarira giti giki na mukaria anoka haha he hindi atwiraga atiriri no ende gukorwo na airport Machakos international airport teria Eldoret na koiga atiriri gitumi giake kwenda uguo ni riri nigetha riria kungigia thina JKIA ri Machakos yakirio ndagika 2 wina ndege handu ha ku divert ndege cithie Mombasa icio ndagika 38 kana ndagika 40 cithie Entebbe kana cithie Eldoret ri cigathie Machakos no na kungikorwo kuri andu maima ndege-ini yo mauma na biacara Nairobi ri kuma Machakos na bathi ri kana na ngari ri ni hakuhi gukira Mombasa ii muno no anyita tondu ugithi na ndege ugithie Mombasa airport ri ndagika 38 kuriga ndege ri urathi nayo nginya ndagika 45 no guthie na bara ni rugano ni muthenya ungi ucio ni muthenya mugima weka atia wora koguo idea yake yari atiriri let's have an airport haha Machakos tondu Machakos ndikiambitio haha Mavoko tugie na airport hau international airport neko ona ciigikiragwo runway 4 nigetha mwengirehe thina ri ona wika nginya no JKIA tugie na runway ingi ti ukuru no imwe niguo icio ni ideas no riku ngikorwo gutire ringi na space ri ni undu wa congestion ri we have an alternative ona Naikuru ri ni kuri mugunda wa kwa airport no wako uguo ri maya ni maundu mangi na Nakuru ni ragitwikire city itari na airport magio koma ona matana tuika city ni magirio ni mabe mecirie maundu ta mariku tondu ona tariu ngi divert korwo kwina airport Naikuru ri u divert ndege Naikuru ri guka kuma Naikuru na farari ni hahuthu mathaa meri kana ugithiete muno cereirwo muno ukiuge ukirugama kikopi ukirume baru ri ugiuke mathaa 3 so you are still within time kabisa gucendi twa igukuru ekirorwo na njira ndaya na riu andu aya magitige siasa muno riu Susan niki Susan mutige kwa ica ngari iguru merirwo atiriri bururi ndwakagwo andu me ngari iguru makiheana siasa na microphone kaa ndani ya ofisi fanya kazi tuonage mukigeithania na international partners ya maroka ku develop local partners to ni twagitikirie PPP kuria gutari mairi partner kuria gutari na airport te ori partner with people kabisa nigetha riri uhoro uyu wa guturaga andu meka campaign o Saturday o Friday okay andu marutirwo wira muguke guithia mutumo iguru ria ngari na aria angi me maandamano what kind of a country ni mathie wira waende andu mathie wira watu waenda kazi haya thank you to the Daily Nation na abunge riu ni mokite ne mena watho marahaririria watho no wa kuhingiriria kana gukorwo magita makinya bara uria thirikari cia matura ile koragwo igigate igitia magoti na ugithikira thirikari namba 4 ndeto ino ni tambukitio na njira ndaihu ni thini wa ndereti iria kana bill iria itwaritwo kore thini wa bunge ya bururi ni muthuri ugwitwo mutongoria wa aria aingi Kimani Icung'wa na marenda gukorwo makigia na mutaratara wa uria thirikari cia county ciagirwo gukorwo ikirihia magoti na ni mamatagirwo gukorwo makirihia magoti na hena indo ta iria makoragwo muno makiria kana ikoragwo ikirehera thirikari cia county mbeca ta magoti thiini wa indo iria ciumaga county imwe guthie ringi uhoro wigi mithanga uhoro wigi
iyo na tariu ngituika ru makirinyaga uthie Embu ni gukora hena migiko ikiritwo hau wirwo ri ceci mburi na ng'ombe ye no governors no marakuigania tondu wa ikinya riri renda kurumirirwo nizo kuratuika ni kamiti gukorwo igicagurwo kuma treasury nigetha ikorwo kinyabara maundu macio namba imwe na nitugwitikaniritie nawe haha magoti maria marihagio a Kenya me iguru muno twambe twitikire uguo riu tuongerera county tondu ni ndiraiguire uhoro wa licenses na tuturithe tumerite atiriri licenses ici ri ni ikorapso ituike license ino imwe tondu tuheane muhano watuika no wahingura tariu tuge ni mukawari nema ni marenda gukuhe license mundu gwitwo music copyright ni arenda gukuhe license county niyo iga health ni mauga koguo ukoraga urabatara license ta ithathatu nigetha ukendia na staff aya yaku ri bado no muhaka nao mathie marorwo nigetha maheo marua ma gukorwo ma health ma gukorwo makiruta wira haku uguo ni kuga license ici ithathatu ri that's a lot of money na license ici ri umenye no nyongerere koguo ire urarihaga 5,000 riu urariha 12,000 kwi ingi cihuritwo maita matandatu license iyo iri o ici are we not overtaxing people haya ungirihira license Nairobi ri wathi Kiambu ningi urihe koguo koraga mundu auma haha wathi mwena uria ningi urihe ugikira hau haria flyover wingire na Ikuru ugakora ningi me hau ningi urihe nanyita na nikio ngukuragia o haria nguririe ria mbere tugeka ri manufacturing twina licenses ici ciothe na fees ici ciothe na thitima niyo na magoti nimo mau KRA nimo kire ni makuhingiire account ciaku koguo working capital yaku ni yahingirwo riu haha tukiaria no muhaka uhoro wario very soberly license imwe kana fees imwe ira charge ni counties iri citiagirire kwi ndaumaga ni kovo ndathite kura mariguko na ni ndikariganirwo tonda mahura rori ri ndahite ngithi gwituka han kovo ri timiro ngikora ceci hau gakora tondu raingira tharaka tukiri hangiri ha ngari uguka kuingira haha etagwo atia gikomba na ni ndiathi ya gikomba no mirigo mwe athi yaki gikomba ndaharire hau niho kabiacara gaku gathirire ndamakorire hau indo cio nicio kana Nairobi no nginya ningi urihire ceci amonire tathire urihire na kuria ritiraruta wira taru Council of Governors na mehori kakirio mbeca mariaga matingihota kuharmonize kaundu kahuthu ta kau ati angoro ne warihira mburi ukumirutite Narok iyo ni county ndugokio kirihaga everywhere yes no ariha tondu riu ikinyia nyama guku ri Nairobi ri nyama iyo igite goro muno na nikio urona tukihuthirirwo nyama iria citari njega ukaigua nyama ni marathinja ngui ni marathinja na angi ni mahita thia na guku ndetoni kama karuga ugaguko kwina mutaratara of course nikio twina CEO COG Council of Governors na nikio riu ni wega uguo igweta riri ria gwetwo ati ni tukwenda kuharmonize nigetha county governments ri matika overreach mathukie magiciria no revenue tondu tweciria uhoro wa revenue ikari twage gwiciria uhoro wa sustainability ri tukugwithia biashara twiroreire kabisa nenda tuguthi na mbere na kurumanira nayo tondu nenda mu biashara rimwe ukothia tongeire kuo ni njukuri andu magirire indo kuu na no tugicemanagia tukaria kanyama ni tuinikiririe na hen report ya hathini wa gatheti ya The Star tukwaritie na non-CZ irauga gay students in UN have high level of STIs na ugithithini wa gatheti kana pakenda ni turaririo uhoro wigie andu ahuro omwe andu aria monanaga mwiri okoni arume kwa arume kuratuka mirimu iria gwatanagio na njira iyo ya kuona nayo kimwiri kiu ni ongererekeire na gicunje kinene muno makiria na haha ni uhoro wigie ciana cia university na ma college na iria irauga ati ciambiriirie mitugo ino thutha gukorwo makiingira site itakiagiriire magikora maundu thiini wa masaiti ni mangi kana apps ingi makorirwo makidownload magikora maundu macio nimo matwarithagio na mbere na riu ti kwega ni tondu riu mirimu riu Ministry of Health rero please tigai kuiginwa andu aya riu ni arwaru number 1 ndikwenda kumajaji tondu o kiu matunganire na kiori hihi ni undu materitwo magekora thiini wa magerio tondu wa mbeca thiko ici anga mbeca tuikite the root or the evil tiga the root of all evil tuikite the evil itself
riu ni undu wa maundu maya na andu aya ni anini ri magekora tondu ona to maya mareka kwi mangi maingi actually between 18 to 24 years so riu haha ni haria tugaga atiriri na ni ngugwetete uhoro wa kanitha ni moral conscience ya society sure kuguo riu kanitha muikare thi riu murute wira wanyu tondu wira wothe ndungitigirwo cukuru mwarimu na muciari mwana ne wa society turi ithuothe kabisa no hari undu ungi tugwika andu aya mangigikwo rehabilitation nayo thirikari tondu mirimu ya giuka ni ugi spread ri matirehe dawa mathondeke andu youth clinics ri tondu ikiri kuo aya githeti ya youth sure youth clinic ikorwo ina andu atatu hena uria wa guthondekana hena counselor wa kugeria kumeheria na kuuria na hena riu mentor wa kumuonithia no ume haha no rore na tondu tariu no tumarute kuu tugumatwara ku kabisa no wega tumahe alternatives na twairire murigo toria woya mundu wa drugs wa mutwara rehabilitation ri wa kumuhe wira egucoka ku oko tumahe alternatives aya thank you no wega muno makiria ketatire hau nigetha ndikahoro ibako ni pori thank you ndi muthogothire ndakimwira na geithike tukwenda maundu makioneke makiri twamugeithia ni ekuhore geithika no wega muno makiria ngeithega na no ageithio ni wanyoike kuria Kamega ndona ni ajariria haha na kiuga ni akenete muno kuria mitambo-ini na maratuthikiria kuria mwena wa Kamega no rimwita nake atuhe maundu meri matatu na tondu ni mutetiri hini ndokio haha na ithuĩ tuigue maundu meri matatu ndo yahota gutucanura twikore na nini ndarugama president gia 20 thank you no wega reke poli ni ndatiga ni uguo thank you tukiria tucokererie na kayo ka rurire na tugukana 300 ndugathie kuraihu thank you Kameme TV. Cheza